Kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power nĩ ambĩrĩirie frigation ya kwĩtana na arĩa maraiya indo cia thitima thutha wa gũthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca. Kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ũici wa indo cia utambia wa thitima. Rũgamĩrĩri a kambuni ĩno rũhonge-inĩ rwa Kiambu rũkiuga transformer nĩcio iraiywo makĩria nĩguo ikarutwo indo ta kopa iria irathiĩ kwendio. Transformer ĩyo nĩ ĩracabu, ĩmwe ĩgacabu thibitarĩ, ĩgacabu cukuru, ĩgacabu gĩcagi kĩna. No rĩu thitima ĩyo moka maiya transformer ĩyo maroka kũruta tũmawaya twĩtagwo kopa, tũnyamũ tũnini ona tũtangĩmateithia gũkĩmatongia nĩ ũrathoni kaũndũ koru mũno. Rĩu ngwĩra customers aitũ maona transformer makamenya ĩyo transformer ti ya Kenya Power, nĩ yao, mena Kenya Power, tondũ rĩrĩa transformer ĩyo yaiywo onao megũtigwo matarĩ na thitima. Ũici ũngĩ ũingĩhĩte gũkũ Kiambu nĩ andũ kũiya waya iria iratambia thitima. Still nĩ ũrakora andũ nĩ mararenga nyamũ iria waya iria nyitĩrĩire itingĩ na maraiya tũwaya tũnini tũtangĩmateithia magathiĩ kwendia scrap, magatiga gĩtingĩ gitũ gĩkĩinama gĩkagwa, na gĩtingĩ kĩu kĩagwa nĩ gĩkũrehe hathara, nĩ gĩgũtũma gũkorwo gũtarĩ na thitima. Arũgamĩrĩri a kaunti ya Kiambu magĩkaya nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache itũũra-inĩ rĩa Kĩoge kaunti-inĩ ya Kisii. Andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩithũkio metambĩirie thitima kuma gĩkĩngĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa maikĩtio ngono akĩremwo nĩ gũkirĩrĩria. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kambuni ya Kenya Power gũkũ gĩcigo-inĩ gĩa Kitutu Chache ithiĩte hathara ya ciringi mirioni 10 nĩ ũndũ wa ũici wa transformer. In December we lost 14 transformers, each valued at around $500,000 Kenya shillings. That means 7 million Kenya shillings was spent in replacing transformers which might have been saved and the vandals not attacked them. Mobitha a kambuni ĩno matigĩte marenga thitima ici kũrĩa andũ maciya manyitithanagia na mita cia ngungo iria itarathoma mbeca iria thitima ihũthagĩra. And going into the house. So this is an example of direct supply and you are losing a lot from this. This customer has not applied for power. What you only require now is you'll dismantle the line and the customer has to come and regularize the supply. Atĩ kwĩna andũ mena kũu mareĩta nĩ a Kenya Power na ti a Kenya Power, maratua nĩ marateithia customer na matirateithia customer. Kwa ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ingĩũria andũ makaripotaga mathĩna mao gwa Kenya Power, no ti kũripotera mũndũ o wothe wĩna kũu gĩcagi. Aikari nĩo makunyanĩire mĩciĩ ĩrĩa ĩiyĩte thitima. Rĩu arũme acio magĩtanywo gũkinywo igoti-inĩ magĩthitangwo nĩ kambuni ya Kenya Power. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.